Thitĩnji-inĩ ya Nyeri, mĩhang'o ya ũkui kwerekera kũndũ gũtiganĩte ĩroneka ĩnyitĩte thing'a. Namba nene ya athii nĩ arutwo arĩa maracoka macukuru-inĩ. Ihinda ta rĩrĩ kambuni cia ũkui nĩciongagĩrĩra marĩhi kumana na ũingĩ wa athii. Ngari cigũkũ ciothe no tũtihaicĩtie fare as such. No nĩtuongereire kĩndũ 100 shillings only. Mwena wa Naikuru, ũũ nĩguo gũkũhanaga arutwo makuĩte mbĩgĩga ciao merekeire kũndũ gũtiganĩte. Kũrũmĩrĩra ũrĩa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru maraikarire, arutwo aya maugĩte nĩmaharĩrĩirie gwĩkĩra kĩo makĩria nĩguo makagĩa na maumĩrĩra megega. At least mtu atakuwa anaenda na akijua amefanya hizo her own part kuliko kuibia. Matarajio yangu ni kuwa alama za A zitaongezeka kulingana na mwaka uliopita, kwa sababu wanafunzi wengi wameona kweli hakuna kutumia mkato mwingine ila tu ni kuenda kwa vitabu. Thitĩnji nene ya Meru ona kuo kumana mũtindĩkano mũnene wa athii, gũkũ andũ amwe magĩteta kumana na kuongererwo kwa marĩhi ma ngari. Kama Embu tunalipanga 300, leo tunalipa 700 ama 600. Hiyo gharama naona iko juu sana. Wonjoria wa mabuku na uniform onaguo nĩũnyitĩte thing'a kĩmera-inĩ gĩkĩ, gũkũ arutwo a form 1 makĩrĩgĩrĩrwo kũingĩra cukuru kiumia-inĩ tũrorete. Kwĩna flow nene ya andũ ũrĩa maroka. Tondũ ta rĩu nĩtũrona mabuku maingĩ nĩtwĩkĩte order nene mũno kũringana na ihinda rĩrĩa tũkĩringithania na ihinda rĩu rĩngĩ rĩrarĩ ho. Ngĩiganania biacara ya mwaka mũhĩtũku na mwaka ũyũ, ona mwaka ũyũ nĩtũrespect tũrute wĩra biũ. Nĩtũĩ ciana nĩigũka, nĩirekire kĩgerio wega. Mũthenya ũyũ wa mbere wa kũhingũra cukuru ũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ, no nĩ mũthenya mũritũ mũno harĩ ciana iria iraingĩra kĩrathi kĩa natharĩ. Nĩkũronekana kwĩna wongerereku wa namba, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ maripoti namba nene, nĩ tondũ tuoya ciana 57 na last year tuoete 30 na kĩndũ. Na kuo cukuru-inĩ wa mũthingi wa Moi mwena wa Thika, mũthenya ũyũ wambĩrĩirie na gĩcanjama, gũkũ aciari makĩregana na itua rĩa ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ kweheria ũrĩa ũrarugagĩra ciana ciao. Ndio muondoe wazazi ndio wangekuwa wa kwanza kucomplain, waseme hawamtaki. But as long as sisi hatuna shida na mwenye kupika, sasa yeye kuondoa without consulting the parents, hiyo ndio imeleta shida. Marauga mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ nĩ arahũthĩra mahinya make ũrĩa gũtagĩrĩire thutha wa kũmenya atĩ aciari aingĩ nĩ marenda kũrehe ciana ciao kuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.